reke nguoni andireheire photoshoot ya mwanake uyu wakwa na makeup mena mwanake ungi agitwo makeup ari na makeup ngirigo goto ndire down ana na makeup ri ona gwake ni ndathithia koraga ona kindu kikuruhaine na kia wiretu ri niki mwene arehaka makeup hau niho ni ndaihurirwo ni maida ngimaka ndietikagia horo wa gazing hindi niguo ndetikirie na tuthi kahora hindi no ekirite makeup ino ri na agakihaka nginya iromo lipstick ri ekirite nguo muthemba uriku cia ruta cia kwa kana cia mweno cia iretu katumbo kate ndirikanaga ndonire ari na katumbo kate ka black na riu kanyamu gakinyite ha okono ni muiretu nima kadress ya ari photoshoot maposaga ati mupocire muriru tondu riu urona uri mwanake ungiinamirira ri na uri ungi thutha wakwa kunyitite na thutha ri no ona riu uguo ni hau ndingeherire ati ucio tingi agitwo makeup agikira ta kiritu gacoka akainama na earrings akainamia ya ahurutwo mbica inamia ya maina ainamitio akanyitirwo ni mwanake uyu ungi ki Johero kai Gathosha mwanya muroreri wa Kikuyu Trading News Castro Media oro hamwe na Central Media gunyitioga ni hwaine wa muthenya wa umuthi umuthi muthenya special ukire bururi witu ni muthenya wa Madaraka Day die uramikongwira wi mwena uriku na die shujaa yaku no urakongwira muthenya wa umuthi no tukwire twandikire comment section ine tani hago mai shujaa ni my mom wherever she is. I love you so much mom. Tukima hau twina mugeni mwena uyu no itana utwa mugeni bado no ngori maoni makumegi ndeto eno ya magoti to teithie content creator twako tugitindikitwo na njira nene muno na niwe gatwa kiuga ha nigetha tukaiguika hena tax ya 15% iroka on top of the 30% ya tukoetwo tukihurwo ni YouTube so akondo wako kierewa hau ni hakoragwo na igoti ya 30% ria rithiaga 16% kwi thirikari na 14% igathi kwi YouTube but on top of that nikoragia na 15% yingi tugukorwo tugigitaxo ndikima oni maku ni mariko ona hau no nyandikire riu tugicoka kwi mugeni witu ni ngitagwo muhia wa maingi mwena uyu ngitwi na de lakingire ngura mera Jesus nadhani ndarenga ngakwete tweke tutingerenga murega eroreri a Castro Media kana Central Media na Kikuyu eroreri akuraku eroreri a Castro Media na Central Media na Kikuyu Trending News yes ni njitagwo Massimo biri ya guciaro no ngende no njite masi triple na ninde mugeneire guku kwanyu mwatukiria kimasi nitono riwa no riwa ringi na rukungu gutiraura ta guku gutiraura kwitu gutire mbura mugeni witu wa muthenya muthe aretwo masi kana triple masi ni akoretwo ni kwithikuci ni koretwo na maundu maingi magikoretwo makigomeire mbeu njithi nguritu akinyite handu nginya anjira ati riu ona uhoro wa dating ni urathi guka murema ni undu mundu uria wake wa mbere ni akimwikire maundu wake ri nake riu ona to maundu akorwo nginya agituika ucio wake wake ri nake agituo ru mutumia ni mundu ungi ucio wake ni watuiro mutumia nena mutumia uguo masina kwa tutariria na niwe atwakireha ngano ta isto ni maundu maragithie na mbere kuhanikira andu na masino aranjira ni inaga so nituko tukigia na conversation iyo no mbere ya masi no twende utwambiririe to gukora Nairobi kana turekira interview Nairobi ni kuigo twigikara no twende kumenya wi wako ringi kuria wathomeire briefly mwiroreri ni gwito ni Naikuru County handu Rongai handu heta icagitagwo Itheradu ku ni kuo njereiro na ngarerero na ngathomera ya cukuru warikirie mwaka uriku shukuru high school darikiri 2017 o riu ya netika ikarete no ningititane Nairobi gwikora atia Nairobi ndambire ngithie town yakwa ya mbere Eldoret ni kwathire ni ko ndambire guthie ndiambire guka Nairobi after direct school direct ya ndambire guthie Eldoret Eldoret warutaga uriku ndarutaga wira wa mukawa ya na niguo nyone wira wa mukawa ri ndaikaraga kwa my sister ndathire ngikara wira kwa ndaikara kwa my sister ku ni kuo ndaiguire mundu urahunjia radio-ini mutumia ngioya na mbere ni kiugo kiu ni kia aragio horo wa patient gia kuhutiria kiugo gikihutia ngioya namba nditoro haria ndari ngioya namba iria ngihura ndahura niguo mutumia uria njirire atiriri
niĩ njikaraga Eldoret aikara handũ hetagwo Mairi-inĩ rĩu na bona TV-inĩ namba ndaigua radio-inĩ ahunjagia radio-inĩ arĩ Sayari haya ngĩoya namba ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra aikaraga Eldoret niĩ nguga ndaugaga ndeciragia kũnjĩra Nairobi tondũ andũ aingĩ arĩa ndaiguaga mathiaga marendio-inĩ nĩ mũndũ e Nairobi ũguo nĩguo ndaiguaga rĩu akĩngĩmũhũrĩra agĩkorwo Eldoret ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ harĩa my sister maikaraga rĩ na hau mũtumia ũcio arĩ Mairi-inĩ rĩ ti distance nene akĩnjĩra nĩ ũgoka gwakwa twaranĩrie ndathire itoĩ mũtumia ũcio ngĩthi kinya gwake akĩnjĩra akĩnjũria ga story gakwa kidogo ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo no akĩnjĩra nĩ ngũgwethera wĩra ngĩmwĩra niĩ no wĩra ingĩenda ũguo noguo ngĩhota kũndeithia naguo ingĩona wĩra na by the way tukiuma the same day twaumire tũgĩthi nake taũni harĩa twathire kũri wĩra mũthenya ũcio by hwaĩ-inĩ nderirwo ndingĩre wĩra warĩ wĩra nginya uniform tũgĩetha twethaga kũu ona kĩrĩ ndadirikanaga ndahirwo nĩ mũndũ ũngĩ na kũu wahirwo kũu kũu ũguo na yani kĩarĩ kĩbagi but through situation ĩyo nĩ ndekĩrire nĩguo nyingire wĩra nĩ ndarĩ mũkenu mũno kĩambe ũcokerie mũtumia ũcio ngatho hahota gũkuona etagwo Mama Sami Ngai akũrathime mũno na ihinda no rĩrakinya nĩ ngoka gũkũgeithia Ngai akũrathime mũno nĩ wega mũndũ ndakariganĩrwo harĩa umĩte rĩu tũkiuma hau rĩ no wakorwo kĩndarĩ ũrĩa wonire wĩra Eldoret nĩ kũgũcemania na mũndũ wa mbere ũrĩa wakũnyaririre kana nĩkũ Eldoret nĩho ngũcemania na mũndũ ũcio mũgũcemania atĩa okire ta customer ta customer rĩ ndegũgĩũka mara kadhaa nginya akinye handũ akĩhoya namba na tondũ nĩ customer rĩ niĩ ngĩkĩmũhe namba okaga harĩa wendagia kũrĩa ĩni okaga harĩa ndendagia irio kũrĩa in fact okaga every day jioni supper na gatiga nĩ mwanĩria na gatiga nĩ twaranĩri na gatiga nĩ anyona na tondũ hoteli ĩyo yarĩ na downstairs na upstairs onokorwo ndĩ upstairs no egũka upstairs ĩni atigĩrĩre nĩ anyona hau nĩho twamenyanĩire nake na tũgĩkinya handũ tũgĩkĩendana mũgĩcenjania namba mũkwendana atĩa after tũgũcenjania namba rĩ anjirie kũndũmĩra tũ message kũhũrĩra thimũ kũnjũri nĩ umire wĩra nĩ ũkinyire ũrĩire kĩ ũguo rĩu nĩ tũgĩthi tũmenyanĩte rĩu ona time okire kũnjĩra nĩ anyendete ndingĩahotire kũrega tondũ arĩ mũrata already ona hena wamwendete ndamwendete biũ wamwendeire kĩ nĩ tondũ ũrĩa okire honest okire honest akĩnjĩra ũrĩa arenda and alikuwa very genuine na nini mũikarire kahinda kaigana atĩ ũguo nĩgetha rĩu mũtuĩke nĩ mũgũikarania tũikarire kahinda ka mwaka ũmwe nĩguo nduĩke nĩ nguma gwakwa na tũthiĩ tũ move in nake rĩu mũkũndĩti mwaka ũmwe no haha mũrandĩti no mũrakĩonananga no tũronana no aroka akangĩra akanyinũkia ũguo no ndĩrathi kũmũcerera no aroka gũcera gwakwa ũguo he kahinda gaka ka mwaka ũmwe mwandĩtĩte rĩ ndonete hihi red flags tondũ mũndũ ũcio nĩacokire kũnyarira na njĩra nene kũndũ nginya gũtuĩka depressed nĩ ũkorwo gĩtwĩra no ndwĩkĩte atĩ nduonete red flags mwaka-inĩ ũcio ũmwe rĩ ona angĩahĩtirie rĩ okaga akahoya msamaha na niĩ ũguo noguo mau no matanya marĩa twarĩ namo mũndũ ahĩtĩria ũrĩa ũngĩ akahoya msamaha koguo nĩ okaga akahoya msamaha na niĩ nĩ ndakenaga nĩ tondũ ũrĩa okaga ekeitũrũra ngona na ndingĩrega kũmũsamehe tondũ nĩ oka na eitũrũra rĩu yambiraga ngamũrekera na tũkenderea na mũtũrĩre no ti mehia manene no mahĩtia marĩa matiagaga marĩkũ nĩngũmũkora na tũirĩtu nĩguo na tũ message icio rĩu nĩcio red flags ngakĩrakara no ahoya msamaha rĩ ndĩkĩrĩ ũndege tũkenderea na mũtũrĩre mũgathiĩ na mbere na maica yes reke tũkiume hau tũgĩũke rĩu nĩ mwendana na nĩ mũikarania nginya gũkũ rĩu ndarĩria tondũ nĩ kũnjĩrĩte nĩ ũkũhutangĩirie mbere nĩ twathire na tũgĩikarania na mwanake wakwa na rĩu wendo warĩ igũrũ biũ but within a short time akĩnjĩra nĩ ũgũtiga wĩra taũni rĩu ũikarage nyũmba rĩu njikarage nyũmba twethe wĩra wake wĩra wa ũtukũ na ndwamũkenagia rĩu ngĩona enyewe nĩ batiĩ gũtĩĩa ũrĩa kĩ arauga as long as nĩ mũthuri arauga nĩ na ndakĩhika ngĩamũra nĩ ngũgĩtiga na tondũ nĩ auga nĩ agwetha hangĩ rĩ nĩ ngũigua ũrĩa arauga noguo nĩguo ndatigire wĩra harĩa ndiamenyaga ngũtũra nyũmba ngĩtũra nyũmba ngĩetagĩrĩra wĩra no hatirĩ ũndũ wokire ona akĩhe struggle akĩgeria kũnjethera wĩra kũu ndethire wĩra handũ rĩu watuĩkire rĩu stay at home rĩu ndatuĩkire housewife na mũgũcoka mũke gũtigana atĩ tũgũcoka
thaingĩ ndaroka ndamuhurira thimu ndari oya ABC thaingĩ nĩ ahikĩtie no nĩ ekũblock namba yakwa ĩni na ndĩ nyũmba rĩu hau nĩho ndanjirie kuona atĩrĩrĩ ai ma no maica marĩa niĩ ndendaga kĩhiko-inĩ tondũ kĩhiko ti kĩa mĩeri ĩrĩ ũcoke kwanyu ti atĩ nĩ contract nĩ forever rĩu rĩ ngĩona aingĩ ndokĩrire ndirikanaga rĩmwe ndokĩrire ngĩrora gĩcicio-inĩ ngiuga mwathani maya timo maica makwa nĩ ndingĩenda gũtũra ũguo rĩu hau nĩho ndanjirie kuona ngira Ngai nĩ okorwo gũkũ ti kwa ũndathimĩire rĩ mwathani reke tu ndũkareke njikare kĩhiko-inĩ gĩkĩ let me move nĩ gwĩtĩkĩra kĩrĩa consequences iria gũkara na ũndũ ũyũ nĩ kuoneka na gũikaikara nĩguo ndokire ngĩanjia kũ realize nĩ arĩ mũndũ nja but nĩ ndakanaga mũno na ndero nĩ nderagwo yes na ngonio nginya evidence no tamaka no ndakanaga nĩ ndamũkanagĩra mũno and ĩgĩkinya handũ agĩũka arutaga na Wasiri Uber Wasiri Cab so muthenya ũmwe ndirikanaga okire harĩa pakire ngari rĩ niĩ nani harĩa ndarĩ rĩ ndaiguire conversation yothe yake na mũtumia ũcio reke ndĩmwĩte mũtumia mararia na thimũ kana me ngari-inĩ mararia na thimũ koguo nĩ ndaihotire kũigua conversation yothe no we ndanyonaga harĩa niĩ ndarĩ na ũndũ ũcio gatũma njoke ndingaingatha tondũ nĩ Ngai wendire nyone hatharani mũndũ ũyũ ndahana ũrĩa ndĩciragia meranaga atĩa hihi ni ndaiguire akimwira yani sijui good night love sijui tutaongea kesho nimefika kwa nyumba uguo niguo ni agĩũkire nyumba no ndiahotire kuhitha ndiahotire ate kuhithĩrĩra ni ũka twambanie na mũndũ ũrĩa rĩ mũndũ ũrĩa marĩ nake rĩ hihi we nĩ wa mũĩ kana ũmũĩ atĩa niĩ ndiamũĩ onaha tondũ korwo nĩ anjĩrĩte tũkĩndĩti hena mũndũ ta ũcio rĩ niĩ ndingĩatindanĩire kĩ nake no gũka atingĩakatire off relationship yake endelee na mũndũ ũcio tondũ niĩ ndingĩetĩkĩrire gũthiĩ relationship-inĩ na mũndũ ũngĩ nĩguo rĩu nĩ muoka rĩu wacoka nyũmba thutha wa kũigua conversation harĩa ngari gũgũthiĩ atĩa nĩ ngũcoka nyũmba ndirikanaga ndarugaga cabaci no rĩu ndoka nyũmba ndamũria rĩ tondũ nĩ akanaga ihinda inene tondũ kũringana na ũrĩa ndaigua rumors rĩ nĩ ndakinyaga handũ ngamũria akanjĩra hatirĩ ũndũ ta ũcio ndige gũthikĩrĩria ndeto cia andũ no rĩu tondũ mũthenya ũcio nĩ ndarĩ sure nĩ ndamũigua rĩ okire nyũmba agĩikara thĩ ngĩmũria nimesikia conversation hiyo yote saa huwezi sema ati nikudanganya na danganyangwa na watu rĩu hau niho ajirie kuga tondũ gwĩka atĩa utadu nini hivyo ndivyo kuko utafanya nini wewe ndio utatoka uende niguo anjĩrire ngĩmũri nĩ ũkĩnjĩra yani niĩ ndoire ndo ya mũtu ngĩmũikĩria nĩ kũrakara mũtu nĩguo ndonire wĩ hakuhĩ ngĩmũnyugutĩra harĩa arĩ rĩu hau niho haro yanjirie ndaringirwo slap mũhĩa ngĩgwa thĩ ndona ĩno ya mũcogothire nĩ kũmũikĩria ndo nĩ kũrigwo ndarigirwo anjokeria atĩa tondũ mũhĩa mũndũ ũrĩmwe nĩ arauma nja agathiĩ agagũtiga ũtarĩ kĩndũ nĩguo mũndũ ũyũ wamwĩra irio rĩ akanjĩra ye ndarĩ na mbia na ti atĩ ndarĩ na mbia arĩ nacio rĩu rĩ ngĩona matharaũ nĩ marĩ maingĩ piũ rĩu hau nĩho ndarakarire ndaiguire machungu marĩa ngereirie rĩ na bado nĩ aretĩkĩra gũka kũnjĩra ũguo ngĩoya mũtu ũrĩa ngĩmũgũtha na ndoo ya mũtu pole sana rĩu nĩ ikobi gũkũhũra kana nĩ kũrũa mwarũire agũthire ikobi ngĩgwa thĩ ũmenya niĩ nginya it was very toxic relationship tondũ niĩ nginya kũrĩa ndiahotaga yani ndatindaga ndokĩraga ngaiga maĩ na njagi hau mau nĩmo ngũtinda ngĩnyua tondũ nginya appetite nĩ yagire thayũ nĩ wagire ona wageri gwetha thayũ wageri ona kũhoya gũtirĩ ũndũ wacenjagia na ndamenya you can't change an adult iyo yari niĩ ndacokire kuona nĩ pretendire mwaka ũrĩa ũmwe twamenyanire nake rĩu nĩ ũkũigua agĩkũria ũhoro wa red flags nĩ njũĩ rĩu thata icio no gĩkĩingĩra relationship thaa ici rĩ hĩndĩ ũkĩhiru biũ rĩ mwaka ũmũrandĩtwo na mũndũ nĩ tũmaũndũ ta tũu rĩ ndũngĩtĩkĩra kũingĩra kana no wĩtĩkĩre kũingĩra thaa ici ndĩrakũmenyana ndagĩka nini mweri ndũngĩthira itakũmenyete thaa ici rĩu ndwara nginya harĩa rĩu okire rĩu kiuga rĩu enough is enough rĩgetha rĩu tũka harĩ mũndũ ũyũ ũngĩ nake watuirwo mũtumia nĩ mũndũ ũngĩ niĩ rĩ wakinya rĩu harĩa twabũrũgana mũno ndahũrire thimũ tondũ kĩhiũko gĩtũ tingĩaninire ona thikũ ithatũ tũtakorobicanĩte na ndonaga rĩu angĩkorwo tũrakorobicana na mĩeri ĩno ĩrĩ mwaka ũngĩgathira tũgũkorwo tũraganĩte ithuĩ wenyewe kwa wenyewe gĩkinya handũ ngĩhũrĩra mami witũ thimũ mami nĩ ndamwerethagĩra akĩnjĩra rĩu ũgwĩka ũguo ũkũbindi rĩu ũke gũkũ mũciĩ wambe ũmweherere wone ũrĩa egwĩka no but ndiamenyaga bado that time depression ndarĩ nayo rĩu rĩ he handũ ngũrũgĩte hanini sorry reke njoke hau thutha njuge rĩrĩa angũire rũhĩ rĩ ndekorire thibitarĩ
Ukiringika. Yeah. Ngithi thibitari ngiadmito. Yani ona mundu uria he was so human oka thibitari akaria uria arenda. Na nona handu nginya ha ndagitari anjiraga imagine wewe badala ya ku discharge tunakuongezea siku. Ngero nguruto rucio no mundu uria oka kunyona hwaini ri oroka akari uria wothe arenda. Ngoro yakwa igakorwo na kironda. Ona ndirikanaga he ndimwe anyitirwo ni murata wake akirorio nja. Ehere hau. Ni uria araria. Ya. Riu uguo niguo gwathire na mbere. Gwikinya handu ngihurira mami witu thimu. Mami witu akinjira riu koguo tondu no rari thibitari ri nikubidi umwehere. Wandu gatinde gicoka kuu. Ndugatinde gicoka kuu umweherere. Uguo niguo ndacokire gicagi. Mami akinyitirira nuri wathi kwanyu utari ona sukari mundu rari tauni. Ndathire uguo. Gicoka mucii mami witu anyonire ngirira tondu ndahanaga yero tondu rariaga anga nduronaga riua nduri nginya na thakame. Mami andugagira ta muciire. Mami Ngai akurathime. Niguo. Mami wa Masi. Mami wa Masi Ngai akurathime hari uri. Na riu no akiuma kuu. No nyenda kumenya atiriri. Kuringana na riu relationship yori yari ri. Watikire kahinda kaigana ate nigetha wingire eno ingi. Irio nayo no toxic. Negutiki kahinda tondu ndionaga ta ingihota kwenda mundu ngi uria ndendete mundu ucio. Ni ndanjitie kuhana ta ngukua ngoro na wendo. Riu gugikinya handu ngika ati kwari time ya corona ndirikana wera kwari 2020. Haya Nairobi kwari kuhinge. Ni ndona akuria gicagiri riu nona jirani ekuga ineng'ania ni acoka kwao. Ineng'ania riu ciara cikuonererio we. Haya riu gugikinya handu ndinde sister yakwa aikaraga guku Nairobi. Riu riria guku kwa hingurirwo ndirikana Nairobi ni kwa hingi tondu ngiokire Nairobi. Riria kwa hingurirwo niguo nderire my sister. Reke nie njike ate njoke na kou nyone kana nguona ki gibarua tondu mami tu ndendaga muno njoke heru. Tondu nionaga acoka meguthie nyingi acoke hari arari. Riu go niguo ndokire Nairobi ngikora kwa my sister. Yeah. Wow, na riu guku ni kuo mugucemaniria na mundu uyu. Okay, ndoka kwa my sister ri ndiari wira. Riu hau niho ndaji. Hindi ya COVID riu. Yeah, hindi ya COVID. Na ndira kuria atiriri. Uri wa mbere ukigerera maundu maria mothe. Wakoretwo warikia thukuru. Ndakoretwo riu hindi wina miaka igana? Hindi ndari na miaka 21. Just 21? Yeah. Haya, na ni wa agitengerete. No ni wendo ni guthiaga uguo. Riu sister yaku na ku hindi na ya COVID wina miaka igana nigetha ukigucemania na uyu ungi? No the same year. The same year? Yeah. Ndukuhe kahinda. Ndiahirite. Ngoro yakwa ndiari. Kana wethaga mundu wa kuhiru nake? Asa, ndiahirite. Ona ndaririkana gondu cio ni wa ndeire muno. Na sister yakwa okaga akanjira ni ugutiga gwiciria horo wa mundu. Weherere maundu macio no move on na maisha maku. Ni anjaragiria muno by the way. Yeah, and that's how I found myself. Ni ndanjia kuhira o kahora. Ndiendaga kuona mutumia wina ihu. Ndonaga ta riria mundu uria. Ndiendaga horo cio ni wanjokagia kuraihu muno. Yeah. Now, miroreri, it's about to go down. Riu nitukiume riu wigwa sister yaku, riu tuke riu hari uyu ungi nake. Ndĩ wa sister yakwa ucoke thutha hanini. Ndio ndĩ wa sister yakwa nona ndirĩ wĩra. Na ndirenda maguta, ndirenda thabuni, ndirenda gutinda ngigia my sister. Riu ri ngithi kanitha yari hakuhi hau uguo. Hau sister yakwa ikaraga. Niho nguthie. Sawa. Niho nguthie. Kijoin kanitha yo tugicemania na pastor fulani Ngai amurathime muno ni anyitiriire muno Ngai amurathime na hau niho ndaheagwo gibarua kia kuhanda nyanya kanitha-ini. Asa yari na mugunda handu. Oh, pastor. Yeah. Yaheaga handu ha kuhanda nyanya ngona kiria ndirona. Koguo ni ndahotire gwinjitegemea miene mwe ndiagiaga sister yakwa muno. Yeah. O githomaga kanitha. O githia kanitha. O githiaga ibarua cia kuhura nguo. Okay. Yeah. Tuthiete wega biu. Riu ngicoka gacagaca-ini icio ni nguona wira handu. Ngiona wira wa boti. Riu hau niho ngucemania na nyingi na mundu uyu. Mundu uyu riu uyu twararirie. Ya, uyu mundu twatuirwo mutumia. Uyu ari mutumia wa mundu rume ungi. Riu hau niho ndiamenyire, yani ndiambire kumenya immediately. Ndambire guikarania nake. Ndaigua from friends. No bado ndiatekaga undu ucio serious. Nirendaga nie mwene nionere. Tuthi kahora. Mundu uyu uri mugucemania ate nikugweteire ahuraga keyboard. Yeah. Brother ahuraga keyboard. Muamenyanire kanitha-ini? Asa.
ari customer wakwa wa gas ni ndendagia gas hau boutique-inĩ hau niho tũgũcemania oka kũgĩra gas tũkanjia kwaria ũguo tũgĩthiĩ ũguo tũiguithanĩtie. Ndũgũthoma kanitha ĩrĩa rĩ? Ndiarĩ twarĩ kanitha tofauti. Ndakũrĩa ciũria ici nĩ ũndũ wa nginya mũndũ wĩna kũnja hihi hĩndĩ ĩno akĩrĩ na gũkũ nja rĩ before ũmenyete nĩ areka maũndũ maya rĩ he kaũndũ wonaga tũmĩtugo mĩkĩrĩre before ũmenyete? Okay, niĩ ndonaga gwake ndiendaga kũmũjaji no gwake nĩ ũgũkora andũ arataria nao mostly rĩ nĩ anake nyũmba gwake ekũrehe anake nyũmba gwake but niĩ ndiendaga kũmũjaji ndaugaga no arata kawaida no ingĩgacoka kũmenya ndacokire kũmenya nĩ mũka wene nona nĩ mũtumia wene. Wamũria ndamũria nĩareganaga na ũhoro ũcio mũno na kanjĩra nĩkĩ yani ndĩraigua na ũhoro na andũ nĩkĩ ngoka kũmũjaji naguo Gĩterere ndĩonete na akanjũria iko wapi evidence? Iko wapi evidence mimi niko kwa hiyo kikundi? Ni akanaga muno. Gĩtigana nake na tukiendelea bado. Rĩu gwakinyire handũ mũrata wake akĩnjĩra ndĩrenda gũgũsave we. Umenye no wĩ nake na tondũ ndũrĩte ngwĩrĩte na ndũiguaga rĩ. Reke nguoni anjireheire photoshoot ya mwanake ũyũ wakwa na makeup mena mwanake ũngĩ. Hakĩtwo makeup? Arĩ na makeup. Ngĩrigo photo ndire down ana na makeup ri ona gwake ni ndathithia koraga ona kindu kikuruhaine na kia wiretu ri niki mwene arehaka makeup na ti influencer ati ni kuihaka icio makeup icio akite makeup ihara ati ya pio nginya guku nginya iromo lipstick hau niho ni ndaihurirwo ni maenda ngimaka ndietikagia horo wa gazing hindi yo niguo ndetikirie na tuthika hora hindi no ekirite makeup ino ri na agakihaka nginya iromo lipstick ri ekirite nguo muthemba uriku ruta ciakwa kana cia muno cia iretu katumbo kata ndirikanaga ndonire ari na katumbo kati ka black na riu kanyamu gakinyite ha okono ni muiretu ni kadress ya na meku monekaga ta meku mari photoshoot maposaga ati mupocire muriru tondu riu urona uri mwanake ungiinamirira ri na uri ungi thutha wakwa kunyitite na thutha ri no ona riu uguo ni how dingeherire ati ucio tingi agitwo makeup agikira ta kitu gacoka akainama na earrings akainamia ahuru turumbica inamia ainamitio akanyitirwo ni mwanake uyu ungi ki Johero kai akanyitirwo Johero iyo yari enough evidence na hau niho ndanjirie kurikora atiriri ati kumbe nikio nyonaga mwanake ndimuonaga na iretu ndimucikacikaga na iretu tha ciothe ni anake ngamuria na kwani we huna mademu nini marafiki akanjira ati aya ari turathianga meeting agatu hena undu turabanga nuona ni ndingia recognize na ihenya na kuria kanitha-ini ri tondu ni akihura keyboard kanitha-ini ri kuria ni ari na ni kanitha ni ukona andu tacio mahura keyboard na maturanagirwo hamwe na yuthi ne koragwo ringi na ringi ukona ringi na kana urata wa hakuhi na airetu cia kanitha-ini ndari socio na no arume ndari socio na andu ajiraga Mr. Kai maneno mingi yawa nifanye shughuli zangu nitoke niende uguo niguo ari thikiria nguri kiuria giki na hindro mwina akeri wira wake ni akuhota kana ni aguhota guperform wira wake ta mundu rume reke ngwire ndendaga undu tocio hakuhi nake riu ona cio na kumunyita riu ni mukuhitania nginya kumuhutia mukuhitania ucio ni undu uria mugutiganira nginya hau fiyo na guruke na change kabisa mundu uma mwega a change completely ndendaga fiyo ndendaga uhoro ucio ndenda ona ni akuma nderena ona ni agwehere ni agugutiga hau uguo athie nderena wira wa laptop akwire kuna kazi nafanya hapa ya laptop hataki hizo story riu ni ndio ndajiri ku connect dots after dona bichere ya ino ya photoshoot hau niho ndajiri ku connect dots ngimenya mundu uyu he's not straight ni gwakoretwo behave to behavior tu tondu nginya ni ukumwita ndaroneka agakwire na shughuli karibo kai mundu acenjie na ndaika cigana hau niho ndonire ni ngweherera riu tukirio hau ri relationship ire ya mbere ri wanjira ndiathirire wega kana ya gutigire nginya na depression riu no okenge nayo wona mbica ici agikeinamio makihura mbica uhoro ucio wako ukiwiyukia kana uhoro ucio wa gutindikire ati ndona mbica iria ri nginya ni ku wetago go zoom nginya one ni makana ni onekana niwe yes ni ndirona niwe no ndirenda go zoom njitikie tondu ndierigagirira no akorwe na mitugo iyo riu ri hau niho ndagwire reke ndimweterere mothe oka ri ngerie kumuria kari kikirathi na mbere although ni hari na red flags hau no ni ndendaga ngoro ndicua
nake biũ agĩũka mũthenya ũcio rĩu nĩguo ndanjirie kũmũũria ciũria ngĩmũũria karĩ kĩ thikũ icio cenjetie ũguo kaĩ kũrathiĩ atĩa na mbere kĩnjĩra niĩ atũraga njĩraga ndĩ busy mũno rĩu hau nĩho ndanjirie kũmwĩra wĩna ma ũkoragwo wĩ busy na ndageri kũmũũria ũhoro wa relationship witũ rĩ yanjĩraga kwani wewe unaona ikienda aje siko tu sawa si mambo iko tu sawa haya akanjĩra nyendaga gũkorwo na issue kila thaa and hau niho ndambire kũruta thimũ ngĩmũũria nĩ ũyũ no hau niho anjĩrire nĩ njũĩ no ndegũkana kĩnjĩra ũcio nĩ mũndũ wake they are in love hau niho anjĩrire nĩ ndaiguire ndakorwo heartbroken mũno tondũ nona kĩronda kĩrĩa kĩa mbere gĩtiarĩ kĩhonu biũ nĩ ndaiguire he kĩndũ kĩngĩ yani nĩ ta ikara rĩigĩrĩirwo kwa kinonda rĩu hau nĩ ndaiguire ndakua ngoro ngĩanjia kwĩnyarara ngĩmena na maũndũ ma relationship yani nginya ngĩona tu ndigane na ũhoro wa dating na mũndũ ũyũ rĩ mũndũ period ĩyo mũikaranĩtie nake kahinda kau ka mĩeri 3 did you ever make love? Okay, once but ilikuwa ya kuforce ni kuforce things ni kũmũforce tondũ ndendaga biũ ndendaga tondũ nginya ndamũragia kwani wewe unakuwa kwani feelings zako zinakuanga wapi ati mimi niko na stress na stress iria atarakwĩra ndĩ ciake nĩwona rĩu hau nĩ ndambire gũkorwo na very hard time I had no one to talk to ũmenye ndũngĩamba kwĩra mũndũ stories nĩ mũndũ wendete koguo no nginya ũhithe thiri ciake imwe ndũngĩamba gũconfront mũndũ ũmwĩre yani I had a lot of hard time nayo kire mwĩyũmia na rĩu rĩ mũndũ nĩ agũcoka nĩ agũthio na mbere na gũthikanĩra nginya wa mũnyitũki nĩ agũthiĩ na wa mũconfront akwĩrire atĩ ndamũconfront ndamũririe na wazazi wako wanajua akĩnjĩra ni gũtakĩrĩ mũndũ toĩ mũcio na ndigao nĩ brother yakwa atarĩ akwĩra rĩu hau nĩho ndanjirie kũrigwo atĩrĩrĩ ngai kaĩ gũthiaga atĩa mũndũ ndacemanirie nake nĩ wa kanitha he is a keyboardist no rĩu nĩwe ekora na maũndũ maya thaa icio nginya wĩna evidence rĩu ona hatirĩ ũndũ wa kũmũtetera tũtingĩsolve rĩu nĩ anjĩrire we nĩwe ũkũdecide kana nĩ ũgũikara na ithuĩ kana nĩ ũkweherera rĩu wĩikara na kana nĩ gũikara nao we na mũthuri wake rĩu nawe kai nĩ ndaiguire ndacoka thĩ mũno nginya give up na dating yani ona ndiũĩ nĩ ndacokire thĩ mũno na ũhoro ũcio no thaa ici nĩ ũkĩhonete nĩ honete biũ nĩguo kahau ha gũkũria kana wĩ thoko kama uko soko no nyende kũria atĩrĩrĩ rĩu briefly nĩ ũkwetwo kĩnjĩra nĩ wĩinaga nĩ ũrutĩte rwĩmbo nĩ nyinĩte but hiyo wimbo nimerecord ni recordete but rutumite uria rubati ndio kana ni rugũthondeka ũndũ ũngĩ nĩngereti kwari na producer ajirire ni ekumenya uria gwika but so far hatujakuwa tukicommunicate rĩu ndio uria kũrathi na mbere I think nĩ wega tũngiuga mũndũ nĩ mũini rĩ rĩu no njuga ndĩ mũtangathi da gũtuĩka mũtangathi rĩ nĩ ndanyita maiki ĩno kaigua nĩ ndĩraria wega itegwĩkore nawe rĩu mũini rĩ tuaga maiki ĩno tukaigĩra mũndũ akaina rwĩmbo rwake tukaigua rĩu nĩ nyine rĩu nĩ nyine rwakwa nĩ rwakwa kana rũgonge nĩ rwakwa raina ũhoro ũyũ waku ngũwaria ũmũthĩ Ngai korwo ndiamenyanĩte nawe ingĩakuire tene ingĩathirĩire ndiganĩra kũu kĩara-inĩ ũkorwo muoyo mũthenya ũyũ nĩ thatu ciaku ti ngũbahatisha Ngai korwo ndiamenyanĩte nawe ingĩakuire tene ingĩathirĩire ndiganĩra kũu kĩara-inĩ ũkorwo muoyo mũthenya ũyũ nĩ thatu ciaku Neither. Hela mestanda fainaga wahotanirwo muhotanire bara riu ri rwimbo ruru ri ni ruyuka ni rwimbo rwa kuhe mundu mwihoko na ni ruragweta ati na hau thutha ni ungiathirire kiara-ini na ni ukoretwo kiara-ini ni umite kiara-ini ni nyumite thaa ici no ti muno kia wendo ni nyumite ro ngoriria atiriri kana wina wira thaa ici niĩ ndirĩ na wĩra wĩra ũrĩa twarĩ nĩ tũrarũgamirio 2 months ago na hau nĩho ndanjire gũkorwo na idea no thondeke thabuni no nyendie handũ ha gũikara ũguo tondũ Nairobi nĩ matikũhũthũ mũhĩa nĩ njũrũragia thabuni ũguo nĩguo rĩu ngoretwo ngĩ-survive naguo rwĩmbo rũrũ rwaku rĩ nĩ ũrekondete kana rwĩmbo nĩ rwega mũno
na nä å kå ngwä handå anga producer ngaki rau no å korwo gä twä ra nä å ndå wa okay thengio må no må hia nä tondå wa kä å ria kä u he studio ndathire mbere ya njä ra njiakwa ndandä ka rwä mbo rå rå rä he studio ndathire na producer ucio andwarire tu uguo agakuhiuria akwira umuthi ngire rwimbo rwaku rucio gwira rwimbo rwaku gwathire uguo producer akini block ona I can't reach out him uguo niguo ngihana ta ngukua ngoro ngicoka ngihacwo nie ngihacwo ngiriha mdogo handu ndarihaga mdogo ngirikia no rwimbo ruru riria nderirwo ndirugire na ngiruthikiriria ri rwimbo ruru rwahanire tari rege rutiangenirie riu ndiria ndamerire macokere they are nowhere to be found ithona riu nä hanite ta ngukua ngoro biå no njätäkätie ngai ndågetä gå kua ngoro arabu rwimbo no wende kå rå ruta rä ngä no nyende kå rå ruta rä ngä tondå å cio nä å ndå å rä a nyendete må no må tå rä re-inä wakwa nä må ini å rä kå å kå inspire må no å-inä-inä waku Kenya njie na Shiro wa GP nä ngenaga må no nä we na rwimbo rå rarainire juzi arauga mothe nä mathira rĩu mũcukani kiraki thakame arie ĩno yaragia wega kũrĩ aya biri thakame ya Jesu nĩ arie thakame ya Jesu nĩ arie moraina wega ma hena reke hena kaitũ ndĩrarĩ nako haha ndĩrakahe challenge ndiki kana we winago ciaku kana nä nginya ciene nä withiranätie no kau ndakerire atä rä rä ngå gwetere må ini å mwe random å rä a tu ngå kå gwetera å ine rwä mbo rwake wä sawa haya kau ndakahire challenge ya gå kå hea Samir ngwe ndũkanjethe harĩa ona ndigĩte ira mwathani nĩ aranjeheririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya na maũndũ merũ. Wow, you are good. Yes na mwĩrorei tũkĩnyitĩrĩre kairĩtu gakona kahote kũruta rwĩmbo rũu no akĩiguana kendagia thabuni na ona nĩ arĩhĩte rwĩmbo kahora akerutanĩria karĩha no producer akĩmũhiũria akĩhũrĩrwo rwĩmbo rũhana reke anjĩra atwarire rĩndio-inĩ akĩrwo ĩno na ti gospel no nĩ maũndũ mahanĩkaga lakini pole sana ti andũ othe makoragwo marĩega in the industry ũndũ ingĩkwĩra nĩ atĩ thiĩ na mbere na gũbuata kĩroto gĩaku no mũthenya ũmwe tu ũkĩaga rĩu reke ngũcokia ciũria-inĩ tũcoke interview tume rĩu motivation hanini kũringana na experience yaku na rĩngĩ mwanake wa kanitha mwanake mũhonoku mwanake ũroneka mwega can you date mũndũ acio kana kũrĩ andũ ũkĩmapassive wonaga marĩ holy kana rĩu andũ acio akĩrĩa no date mũndũ ta ũcio rĩngĩ mũndũ wa kanitha-inĩ okay nguga ti othe oru ona tondũ ona kanitha-inĩ ĩyo nĩ gũkorwo mũndũ genuine rĩu ingiuga mũndũ nĩ hake ye mwene ambe amenye nũ ũcio nake ambe amenye nũ ũcio araingĩra nake relationship-inĩ nĩ wega gũthoma na ndũgagĩkore ti ũrĩa weciragia ũguo nĩguo ingĩra mũndũ no nyende warĩria airĩtu rika rĩaku arĩa me thutha kana ona mũndũ ũrĩ mbere yaku kĩmĩaka kũringana na experiences icio wagĩire nditũ relationship-inĩ igĩrĩ ũngĩenda kwĩra mũndũ ta ũcio atĩa before ingĩrĩte relationship-inĩ niĩ ngenda kwĩra mũndũ ndũkone mũndũ mwende na first impression kana na ũrĩa hana kana na ũrĩa arahũra keyboard wambe wĩke atĩ wambe ũmũtuĩrie mwambe mũmenyane nake nĩguo no kĩingĩra relationship-inĩ rĩ ndũgũkorwo na guoya wa mũndũ ũcio egwĩka ũũ kana egũthiĩ atĩa nĩgũkorwo ũmenyete mũndũ ũcio rĩu ngoro yaku nĩgũkorwo ĩiganĩire na mũndũ ũcio na andũ matikarash into relationship matigateng'erere mũndũ nĩ eterere mũndũ na ihinda rĩake we thaa ici wĩrĩrĩ kũ date rĩngĩ wĩna mũndũ twambie hau niĩ thaa ici kĩnjuge niko soko rĩu nĩngwenda gwĩtia namba tũheane haha nĩ ũndũ wa nginya rwĩmbo ta rũu ndikũheana ningĩ makũgie mũno kana ti ũhoro o mũndũ mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagio no ũtukũ mũndũ nĩ egũka ũrĩa ũka nĩguo kũringana na ũrĩa mũndũ aroka ĩni haya rĩu nĩ ũndũ itũmi itiganĩte no tũkorwo tũkĩheana nginya namba yaku ya thimũ no ũkorwo ũkĩ-inspire mũndũ wĩna kũu nja kwĩ mahũraga marenda inspiration hena rwĩmbo ta rũu nginya wĩra nĩ wanjia ndũkoretwo na wĩra mwega ũkoretwo ũkĩũrũria thabuni so I would like you ũheane namba haha coke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria namba yakwa nĩ 0727 390 967
njokere ringi 0727 390 967. Wow. No uhurire ungienda tumaniririe no tumaniririe na Ngai ni guturathima. Irutaga ritwa riko na mbeo. Iyo irutaga Mercy Macharia. Mercy Macharia. Yeah. Yes, ono Mercy Macharia mugeni witu wa muthenya wa umuthi na wakigwa maundu maria agereire karugano karia agereire nginya na we ni ukigereire aiko nginya nyimbo no kuhiurio rahiurio karutirwo rege no maundu macenjagia nginya wendo-ini no ndirakihiurio ndakora no muthenya umwe tu ukiaga na riu nguna tukurikiriria ndikikana wina ciugo cia mwisho. Niĩ nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjindorera na nĩ tondũ wa gũka gwa Castro Media ti raithi na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njuke ya Ngai akũrathime. Thank you. Yes, niĩ nani ngũkwĩra ngũmba gũkũũmĩrĩria na maũndũ macenjagia yake tukaini karuga thĩna nĩ umagwo. Yes, aiko nĩ ũrakaumĩire rĩ onawe no uthie na ume kiara-ini ugo garwimbo-ini ithigwo. Yes, thank you muno mwirori tukonagiria haha na Mercy ninge tũkũmũhia wa maingĩ namba yake screen-inĩ. Until the next time, bye bye, peace.